Kabisa wakeigwo guo rugadiri ugakimenya inde tuko tugigicemania nawe thiini wa metha-ini ya mohoro gitau niria gikinya umuthi ari tariki 16 mweri-ini wa 8 niguo mwaka ni 2021 matuku no marainama na ndagikwirire matuku matare ni manini turorete githurano-ini kinene mwaka wa 2022 na ni joino uragithie na mbere na gukihariria na gukorwo gikimenya ni mutongoria uriku uyu ukwenda korwo agigutiriria kwa hinda ria miaka ingi 5 kuma haria thi nginya haria iguru ni tondu we niwe wandikanaga wira niwe wina jukumu ya kumenya nucio ugukorwo kihe kibarua kia miaka 5 maina kihumo mucera wa mbare ya mutaimere mawathani Ndewa Mwangi nake maina ni awa akaunti tiengi no kaunti ria ya Itanga kuria Murang'a kaunti na twina wagaki wa muthoni metha-ini ya utauri na njira cikonga kunyita ugeni na nigetha tukorwo tukiambiriria mohoro maitu tukiambiriria ni ati anene ya Vrithi atatu udumwe na arugamiriri a wathani wa matura atatu mwena wa Bahati kaunti ya Naikuru ni mareketie kurugamio wira kwa hinda ria thiku 21 kurumirira ikuo cia andu 10 iria ciumanire na unyui wa njohi cia ivango kiumia kihituku mwena ucio ndumiriri ino irekereire murugamiriri wa mihango ya thirikari gitaro-ini kia Rift Valley George Natembea uria hinda-ini riu waniriire frigisheni ya kuhitana na njohi njoragani akiuga ni frigisheni yo ni yambiriirie kaunti-ini ya Naikuru hari uthuthuria uria urathie na mbere Natembea uigite mundu oro wothe ukunyitikana atemete itemi oro riothe njohi-ini iyo ni egukorwo agikuithio mutharaba wake ari wiki. Lazima kuna watu ambao lazima wajibike. Tumefanya uchunguzi for the last few days na wale watu ambao wako culpable kwa sasa ni wale maafisa wetu wa usalama wa Nakuru North County Security Sub County Security Committee ya Nakuru North. Tungependa kutangaza ifuatavyo ya kwamba Deputy County Commissioner wa Bahati North Bwana Godfrey Mwami Mayama ambaye ni senior DCC amekuwa interdicted kuanzia leo. Namba 2 Bwana Bernard Omugunda ambaye ni Sub County Police Commander wa Bahati wa Nakuru North kule Bahati pia amekuwa interdicted leo. Kama kutakuwa na kifo chote kinafanyika in any place kwa sababu maafisa wamezembea kazini, hatua kama hii itachukuliwa. Watu watakanyaga nyumbani. Kuanzia kesho hakuna county commissioner ambaye atapatikana kwa ofisi yake akikaa kwa ofisi na kule nje watu wanabugia all of them. Na sisi tutakuwa tunazunguka tukienda mahali tupate kuna pombe, wale maafisa ambao kwa sehemu ambao wanahusika wanakanyaga nyumbani. Maana hakuna siku utalipa mshahara, ni kama umekuja holiday unakaa starehe tu na watu kule nje wanapata shida. So that's the direction we're giving, and within 1 week hatutaki kusikia kitu kwamba inaitwa pombe katika region hii ya Bonde la Ufa. Tugitigana na ndeto icio nake mutongoria wa kiama kia NARC Kenya Martha Karua oigite kamiti ya ithurano miaka IEBC ndihaririirie gutabania githurano kia mwaka ukite na matirenda kwihariria amukorwo kuri na mifangoro yothe IEBC ningitite anyitite miyothe acema cia kiuteti niguo kurora mathina maria magumeire githurano kia mwaka wa 2017 na uria maundu ta macio matagukorwo magicokera ringi githurano-ini kia mwaka wa 2022. Oho Martha nioigite mbeca iria kamiti ya ithurano miaka IEBC iretia niguo gutabania githurano kia mwaka ukite ni nyingi muno, akiuria mbeca icio igakorwo ikihuthika naki. Niki ithurano cia Kenya ikoragwo inagoro gukira ithurano iria ingi thiini wa thi yothe? Niki giki megutwira ati ithurano irenda bilioni 41? Kai tutangiikara nao mung'ethaniro matwire mbeca ici ni ciaki na budget yao yukite atia? Tondu ithurano ingiambiriria na ufisadi, budget ina corruption, tondu gutibindi ithurano ingikinya bilioni 14 kia wega ni mathabu mambadia kwa maoni makwa. Kai tutanging'ethanira matwire ni ndu ino iratuma ithurano igie goro gukira ithurano kundu guothe thi yothe, na ti ati ni ikoragwo ithondeketwo wega. Ithurano citu ikoragwo na mathina bindi ciothe. Kai tutangikara thi twaranirie. Turenda kwandikira IEBC marua
niguo tumere ni marabetia watho na ati matangiikara thi na andu a Kenya twariririe mubango wi ithurano tondu ni ithu ni twagirwo ni kumenya mibango ni iriku. IBC yagirwo ni gutwarwo igoti-ini na mero matingithi na mbere mategũikara thi na mu Kenya na ndikuga maikare thi na milioni 50 no maikare thi na representatives kana arugamiriri a honge ngurani na niguo tubote kwaririria uria ithurano iguka. Aya ni andu matebaririe na ni andu matarenda kwibariria, marenda gwika maundu uria mekaga kawaida na nyonaga magituma tubuthire besha makareta electronic system ya ku identify magacoka magatumira black book o ya tumagirwo na itini kamande. Niki turabuthira besha na electronic system tucoke tuhuthire black book? Ici nĩ ciũria turenda kũrania tung'ethanirie na IBC. Yes, ucio ni Mheshimiwa Martha Wangari wa Karua. Tugithii na mbere riboti ingĩ nĩ atĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa TSC Ndagĩtarĩ Nancy Macharia nĩ acakaĩte namba nini ya arutani arĩa mamũkĩrĩte njanjo ya COVID-19. Macharia akĩaria arĩ thibitarĩ-inĩ mũnene wa Nakuru level 5 hĩndĩ ya kũhinyĩrĩria ũheani wa njanjo kũrĩ arutani nĩ orĩtie arutani kuoya mweke wa thikũ 7 gukorwo makiamukira njanjo ino amu thirikari ni iheanite mukana kuri arutani kana kuri aruti wira a muingi makorwo mamukirite njanjo ino mbere ya tariki 23 mweri uyu. For the take it to the first jab, 178,734 na ria mathecetwo jab ciriciere njanjo icio ni 110,342,000. Na tugakiuga icio ti namba njega muno kuringana na namba iria ciarimũ turi on the payroll tondu turi arimu makiria ya 330,000 na angi mari private schools igana ria 50,000 again na koguo ungika mathabu macio no wone namba arimu aria matekete the first jab na aria angi macokete magathecwo iciri cieriri ni ukuona ni anini muno na nikio riu tukiambiriirie drive ino nigetha arimu metekire gucanjwo na tondu riu thirikari ina ndawa mathie take the jab tondu arimu ri ni role models nikionereria arimu magithecwo ri nio mathia nio machia macaci nio the leaders na nio meraga nginya ciana mwarimu auga muciari no muhaka thecwo nigetha matigake gwatanie na ni turakimaka muno tondu riu cukuru ni fully operational ciana ciothe titariria turahinguraga partly riu ciana ciothe irikuo na ciana ni nyingi nginya ni undu wa 100% transition riu koguo ni turenda arimu makorwo mari kionereria kiega nigetha murimu ndukaene muno especially cukuru tondu cukuru ingikirwara ningi ni twacoka haria twakiri. Hihi kuma riria murimu wa COVID-19 waumirire ni arimu aigana marwarite na hihi ni aigana makoretwo magitorio ni murimu uyu? Kuma hindi ria murimu uyu wambiriirie tigangirire numbers record iria twi nacio cia arimu iria iko tukoretwo tukiripoterwo ni 549 aria reported cases. Arimu 81 ni makuite na arimu 468 makahona. Ungikirora uguo na hindi yo ni ririo na marari mucii na riria cukuru irari partly opened riu kaiguo kimaka tondu riu cia kihingurwo ciothe tugwika atia na ni aigana tugukorwo tukilose na makirwara tondu guo waigua CC wa gukwauga na bwana natembea riu ta mariri ma guku ni maiyuru riu nikio rona tukimaka kidogo na tukoria arimu reke please metikire gutikire jabu. He undu tuiguire wa gweta haria wigie delta variant ndeto yayo macukuru-ini urona affected atia na bata wa arimu? Tutire na ini data for now na iyo gwiciria ni rikiheanwo ni Ministry of Health. Uria ndauga ni ati ni njiguite arimu amwe makiuga ni admitted through a medical scheme kuma delta yuke na uria ngikoretwo ngigua na Ministry of Health iyo ni variant njuru muno riu ingigikorwo arimu matiguthecwo na me close proximity na ciana ri riu ukaigua gikimaka. Thank you. Asante sana. Thank you.
Yes, ucio ni Nancy Macharia wa kuma TSC akihinyiriria arutani metikire gukorwo magikioya janjo ya COVID-19 nigetha matikaitwariririo gwatini kana ciana iria marakirora kuria mathukuru-ini. Tukithira mbere tumureke ciĩgiĩ ũteti kuria Senator wa Laikipia John Kenyua okiriria atongoria aria maravanga gukorwo makirũgamia na ciama ciao gĩtarũ-inĩ gatagatĩ ga bũrũri handũ ha kũhĩmbĩria kĩama kĩa UDA kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩgiritanio na munini wa mutongoria wa bũrũri William Ruto. Ningĩ Kenyua nĩamenereirie ũnyitanĩri gatagatĩ ka atongoria Martha Karua, Mwangi Kĩũnjũri o ũndũ ũmwe na mũmbunge Moses Kuria, akiuga itanya rĩao rĩtirĩ na mũthingi wa kũnyitithania gĩtarũ gĩkĩ. Thikũ nini thutha wa mũcemanio gatagatĩ ka atongoria Mwangi Kĩũnjũri, Martha Karua na Moses Kuria arĩa makinyanirie kwaga gũkũnja ciama ciao na kũingĩra kĩama kĩa UDA, rĩu ikinya rĩrĩ nĩrĩthiĩte na mbere gũtumũra mawoni ngũrani. Akiaria mwena wa Oljabet, kaunti-inĩ ya Laikipia hĩndĩ ya igongona kanitha-inĩ wa AIPCA, Senator wa Laikipia John Kenyua nĩamenereirie mũcemanio wa atongoria aya, akigweta mũcemanio ta njĩra ya kũgayania aikari a Mount Kenya. Sisi tumeungana chini ya Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto, hapo ndipo tumeungana. Na hii maungano ingine inafanywa, hiyo ni story inafanywa. Sasa hii vyama imetengenezwa, Karua anataka ati kwanza badala ya kupiga simu direct kwa William Samoei Ruto umpigie yeye akwe ndio operator, baada ya yeye kuchukua ati akupatie Samoei Arap Ruto. Sisi hataki simu ma operator, sisi tunataka direct. Ningĩ Kenyua nĩekĩrĩire nganja ũhoti wa atongoria aya wa kũrehe ũiguano o wothe gĩtarũ-inĩ gĩkĩ, akĩũria mũndũ o wothe ũranyita mbaru mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto gwĩka guo hatarĩ kũiga mawatho. People in Mount Kenya region are united, and they are united because they don't have money. They are all broke. They don't have money. We are united. Nobody can tell us that we are not united in Mount Kenya. We are united. And now we'll be more united. In our unity, we have decided, may God be with us, and in 2022, we are going to vote for Samoei Arap Ruto. Hau niho tukaikia kura citu. Kenyua ũrĩa warĩ mũthiriti wa mũtongoria wa kĩama gĩa TSP Mwangi Kĩũnjũri kwa ihinda iraya, no kĩrĩirie atongoria kaunti ya Laikipia makĩria arĩa maragia mĩario ya kũhũra mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto. Uchaguzi ulifanywa 1963 huko, na wakati huo Jaramogi Oginga Odinga akafanya mtu anaitwa Jomo Kenyatta akakuwa prime minister. Hivi juzi 2007 hiyo deni tukalipa. Tulilipa namna hii, tukafanya Raila kuwa prime minister, na hiyo deni ikakwisha. Mweneni wake mũthikabu wa kanitha ũyũ diocese-inĩ ya Laikipia Samburu Simon Karatu nĩahoete ateti kũhũra ũteti gũkũ makĩrũmĩrĩra ũgacĩrithia wa thayũ. Tunaomba kila kabila isikisane na kabila ingine, na tujua sisi ni watu wa Mungu na kila mtu atakuwa judged na mambo yale atafanya. Hadini Hakameme TV mohoro gĩtaũ rĩtũrekwo nĩ Egio Bataru wa Mwangi ni ũteti na no gũthiĩ na mbere na kũnyita thing'a tũrĩ thĩ wa mwaka ũmwe twerekere gĩthurano gĩa 2022. Aikari itũra rĩa Thĩndĩgua kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ macakaĩte nĩ gũthiũrũrũka kũndũ kũraya magĩetha njĩra ya kũgerera kũrũmĩrĩra kĩhingo kĩrĩa kĩagathĩkirwo nĩ ene Green Hill Court gũkĩrĩkana gĩekĩrĩtwo nĩguo gũteithĩrĩria harĩ ũgitĩri, ũndũ ũrĩa ũtuĩkĩte gĩtango amu gĩtindaga kĩhingĩtwo na gũtirĩ mũikari ũngĩhĩtũkĩra handũ hau. Kamishina wa kaunti ya Kiambu Wilson Wanyanga ona kũrĩ ũguo nĩ athanĩte kĩhingo kĩu gĩkorwo gĩkĩhingũrwo na kĩeherio harĩa gĩkĩrĩtwo kuona gĩtikoretwo na ũteithio oro wothe kũrĩ mũingĩ wa Thĩndĩgua. Watu walisema hizo gate haitafungwa kamwe, lakini itakuwa hivi, bwana county commissioner. Sikiwekwa asubuhi sinafunguliwa. Wewe kama huna na gari unapitia kare kadogo, na kama unataka hii ingine unapita. Na hivyo ndio walisema. Alafu kukakuwa mtu mzee mmoja kauliza, na ile gate ingine si imefungwa? Akawaambia, do not worry. That is very simple. Iko hivi. We unajua mambo ya simiti ikiwekwa lazima tugoje ikauke. Kwa hivyo tunaweka siku 3. Ndio ilikuwa. Na kama wale walikuwa wanajua. Si ni wazee tunaongea.
tuongeage ukweli. Ikasemekana ile gate tupea siku 3 ikauke, ipewa maji, simiti ishike mzuri. Kutoka siku hiyo bwana county commissioner, hakuna kukauka. Hao wazee tuliongea na wakasema hawatafunga gate kamwe, watakuwa sinafunguliwa na usiku wanakuwa kuko na watchman. Kwa maana sitembei usiku, ninasikia wale wanatembea wamekuta hakuna watchman. Sisi leo tumeingia hiyo gate ya kwanza, kulikuwa na watchman akatufungulia. Wakati tumefika mwisho, ilibidi tugeuze magari turudi. Wakati niingia gate ya kwanza, I was very happy kwa sababu there's a gate here, kuna askari anafungua, lakini sikujua kama nitafika dead end. Na pale dead end across kuna shule. Kuna shule nyingine kubwa pale. Nikauliza, ala, hii ni arrangement ya aina gani? Na wakati watu wamezungumza hapo, wamesema kwamba mliongea vizuri, mkasema gate is a good idea, but can it have people manning it? Gate tukubaliane, either mfanye vile mlikubaliana na hawa ama tuziondoe gates. Aya, tukiuma the degua na kuo koge ndugamano ni yambiriirie gwithegea gatagati ka arimi na arithia mahiu kaunti-ini ya Laikipia iguru rigie arithi a mahiu migunda-ini ya muingi. Thirikari ni iriga gukorwo ikihamurithia andu aria mararithagia mahiu mao migunda-ini minene iria igagwo nyamu cia githaka kaunti-ini ino, na riu arithia aya ni mambiriirie kuingira migunda-ini ya arimi anini kuria mahiu maya marathukangia irio migunda-ini. Gukiriguo muingi uyu riu ni uretie thirikari yaingirire na imagitire kumana na andu ta aya, kwaga uguo ndugamano hiu ni gukorwo ikiyumiria. Sasa kuna watu wengi sana wako na mabandage kwa manyumba, wamerara pale kwa madhege, wamekatakatwa na wako huku. Na tunataka sasa serikali si Laikipia ya juu kabisa, Matiani na Uhuru watuangalie. Naomba serikali itusaidie, hata kwa njaa tunajaa na hatujasaidiwa hapa na chakula ya msaada kwa shauri ya njaa. Tunajisaidiaga na hata tunasomesha watoto ma university, na watoto wetu tunawasomesha, hakuna mtu anaweka mtoto hapa nyumbani. Tukifanya kazi mchana si tunaada, tukikuja asubuhi tunakuta wanakulisha na sasa wanavika wakati wakuje mchana saa ile sisi iko. Eni ni marabatara uteithio wa naihenya no wakiona ni tondu tubebe tu tukire mugura tungireo megukirora nako. Ni wega makorwo magigite kwa ni thirikari. Tumureke riboti ingi. Murigo wa urigitani makiria kuri mbeu njethi mahinda maya bururi ugomeirwo ni king'uki gia covid ni thite na mbere na kuritoha ingi matekumenya no ungi makuatha no kurumirira thina uyu mbeu njethi na arumiriri a kanitha wa ACK Gong ni mabikite campaign ya guthomithia mbeu njethi bata wa gukorwo na insurance ciogima wa mwiri iria ingi mateithiriria hanene gukorwo makiriha mari ma urigitani toria wa Njiro Afro aratuithiraniria. Ni hindi ya mihang'o ya kambeini ya guthomithia muingi wa matura matiganite ma Ngong bata wa mundu gukorwo yandikithitie na motungata ma insurance cia ugima wa mwiri. Kuringana na mbeu njithi ya maugite riciria riri riukite kurumirira kuongerereka kwa namba ya mbeu njithi aria marahoya uteithio wa urigitani, na oho maragia na mweke wa kuhera uteithio umwe wao uria urabatara ciringi milioni 3.5 gukorwo akirigitwo higo. A challenge because for one you have not lived long enough to see so many things. Second, financially it's very straining because most of us don't even have jobs, we are still in school. Sisi kama kanisa ndio tumejileta kama jamii na kanisa ili tuweze kumsaidia ili aweze kupata maisha yake. In terms of terminal illness, it's something that it costs a lot. That is number one. In terms of the procedure for you to undergo in order for you to be treated is something that needs not just some small shillings, but it needs a lot of money for you to be enabled to undergo the entire process.
Hau kabere muingi urateithanagia na njira ya gutabania harambe kuri aria mangikorwo magibatara uteithio wa kuriha marihi ma urigitani indi kuma gututhuka kwa COVID-19 ni gukoretwo na uritu wa kimbeca uguo mundu aratigirwo murigo wake. Ni wega muno mundu ukorwo na kadi ya NHIF, mundu akorwo na bima yo tondu iyo ni irateithia mahinda-ini ta matu na maundu maritu. Tondu wona wathio watu guthii kundu guothe andu mena mathina na mathina ma riu ri urathi wakora uyu na thina no wina kadi ta ya NHIF ni kwata gukurugamira thibitari na kwata gukurugamira hinda wina ndwari ni kurugamirira family yo. Riu ni morite thirikari gutigirira NHIF ni ahota kurugamirira marihi mothe ma urigitani amu kwa ihinda riri ikoragwo ikirihira gitandatu niguo kunyihiria Mukenya murigo makiria aria marahuthira kadi icio. Ribotera Kameme TV ritorako ni Wanjiru wa Foro. Wanjiru wa Foro na niwe watutirihira mohoro maitu gitau muthenya wa umuthi na tucemanie mahinda ma rucio rucine kwambiria thinacara thiini wa tafari hari kinatha tugakorwo haha twina non-sizi na nigetha tukorwo tugikiguria magatheti amwe o undomwe na kuingira ciegie uteti wa bururi na ciegie utongoria geto maina kihumo mucera wa bare ya mutai meri mawathani Dewa Mwangi nake maina neawa kuma kaunti ya Itanga kuria Murang'a kaunti na tumana wagaki wa muthoni methaini utorira njira ciiko ino ngwirire ngai njega.